Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba ukro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito Ngugi wa Karanja MC Mubui wa baria mariguranya mukire mwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a. Iki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu gatura kanini muno getagwo ka Maguta gaka kanini getagwo atagego iki gaka Gathaje ni kwira twamukira imwe kwa imwe na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uria twanite hamwe na ithui na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment ni tucokagia ngatho cia mwanya muno tukwiraga ino no channel uri hota kuingira macinani ni kuria kumurehera ngano na kwota gukorwo tukihutia miture ya andu tora kungihoteka na riu umuthi uratwamukira ku ka Maguta Gathaje na nikuo tukite muthenya wa umuthi tukurehera tafaria cia gutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehera maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa uturo kwina ndongi moka ukukena kwina ndongi moka kuiturura guku kini kio gitumaga twito the Murio family, the only family with the positive vibes tugagucokeria ngatho na tugakumenyithia ni atiri twi musimu wa Christmas no guthira mbe kugimurikania ati mweri 19 mweri wa December niguo ithuothe atangathi na arata tunyitanaga tugakorwo twina kindu gitagwo the Murio family day next week on Thursday niguo ithuothe tukarurungana ithuothe tugacokaniria mahinya maitu mothe tukaheana irio citu tukaheana indo ciothe tugathi gukora andura matehotete nigetha tutako tukimateithia na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gukorwo tukinyite gikaro giki twanoka guku twokire guku ta thiko 10 thiru uguo na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uguo tukinyite no mbere ya twambiririe maitu ndu gituhoere uria tuhoithagiria media ringi nigetha twambiririe amen Ngai tuhoe Ngai witu ni twoka mbere yaku baba mahinda ma rucini rwega twikoya tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku ona tugu waku tutugite naguo ni undu nuikite maundu manene ona mautugi ni tugukena gikeno kia mwanya baba ni undu wa ni tugukomete utuku wa nduma na wacoka gutwara hura na ututokira mihumu reke baba tugucokeria ngatho ni undu wa ututua matigari ma utuku ucio mwathani riu core muthenya uri utheri-ini ni tugwetereire baba utwike maundu ma utugi ni tondu wi Ngai kihoti kia maundu mothe tondu hotagwo mwathani na riu baba ni twoka gikaro giki mwathani toria twokite hindi wende Ngai tugigucokeria ngatho ni undu wa maiko maria twikire mwathani ni turakena gikeno kia mwanya tukena mucio mweru Ngai mutura muoyo ni undu Ngai witu ni we werehire gikaro giki na nigetha Ngai witu ucoke kwionania ukahuthira ndungata ciaku mwathani nigetha igaka maundu maonane na riu ni tukuonete na tukona guoko gwaku kuri iguru ritu mwathani itikira mwathani ona riu kuigwa mahoya maitu ati Ngai witu twi haha mwathani tugicokia ngatho ni undu wa gikeno giaku kiria kiumanite na kuria mwathani ithu tu ni gutanya tutanyaga no mahinda ni gukinyanagiria mwathani ndungata ni yaku igwitwo Ngugi mwathani wamirehire guku nigetha yone mabataro ma gikaro giki Ngai na gicoka kuona na kunyitanira na andu aitura riri mwathani ni tukenete tukinyitanira nake akatwambararia na ithuĩ tukamwambaria ni tondu ndikio atukorwo na muthenya wa umuthi tunyitanire na tugicokia ngatho ni tondu wa mawiko maku ni tukuona riri wa gikaro giki mwathani tugakwira ni wi munene na ni wagiriire ni tondu Ngai witu ni we twetagirira na ni we twetagira mahinda me mothe na twagwetera mwathani tutari na guthethuka Ngai witu no tukuonaga na tukona wega waku no tugi waku ria wi mbere itu nikio ni twanyiha tugikwira mwathani urogoco ona urokumio ni twetereire maundu manene baria makumana na kuriwe na riu Ngai mahinda maya eterera mwathani ni tugugwetera tuigue uge waku uria ukuma kuri tunwa twa ndungata ciaku na ni we gukorwo maharurukiire nigetha mundu yarie na eke auge maria mothe mamugitiire na maria mothe tukeneire ni tondu wi Ngai ndakuhoya kiambiria kiega na gitagati iguru ria macio mwathani ni twakoya na macio na maria tutana kwira ona munitu ona munio moi wega-ine no tuwa murugo Jesu tohana twacokia ngatho amen utana ikara thi ndukigeithania haria TV-ini yo kukigeithia andu kuri uguo mwathani agocwo amen amare twajeta usana jari wa muthuitagwo Gibson Duati ni ndakena gikeno kia mwanya ngigeithia eroreri na we mwiroreri wi haha kana we uratuthikiria riu uroneka nginya America andu America ni marakwirorera kana Ngai mwathani agocwo geithia andu a US mere hi you how are you na gikeno tugicokia ngatho inye eroreri muturirikane ni turatia thigo kuona riu twi haha we na andu akiroria biu ndamugeithia andu a bururi wothe na makiria ciana ciakwa iria iranjeraga mami tukuonaga ukihoithia no gika maundu ndukimageithia hario nao ndakugeithia wekerago
Joki. Na iga iria cimeta gikaro giki. Ndamugeithia muri inyuothe. Muririkane ati ni Ngai tukinyetie haha. Tikwenda tukana kwirutaniria. No ni thana wenda tondu Ngai ni atwendete. Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Hey. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno mwirori witu ni twambirie na mahoya na ngwiciria thiini wa mahoya-ini mau no igwa kwina ngatho nyingi muno ciracokio thiini wa gikaro giki. No ni wega mbere ya twambitie uko tukiaria maundu maria meho ni wega tugucokie na thutha ati tukomenyithie muciu twokire thikũ ta 10 thiru na tuka thiini wa thikũ 10 thiru niguo twakorire family na ni njui moi wakwa wa mbica ni uramonia ati twamakorire matari niki matari nakio matiari na nyumba ona kioro matiari nyumba yao yari njuru muno makiria andu aya matiari na itanda guti kindu mari nakio na ni njui ero ringi muno ni mokoretwo mukimenya hihi ni twamuonirie na tukimuonia andu aya makoretwo makihana na twamuonia andu aya matiari na nyumba yo yari njuru muno makiria na itanda matiari nacio na tukiuga ni na ngimerira tukiuga ithuothe tunyitanite ni tukwambariria witikio witu kuri Ngai na tukirana ni tukwambiriria kumakira mwako ndari guku muthenya wa Friday na muthenya wa Tuesday tukiambiriria gwaka nyumba so no tukwenda kumucokeria ngatho cia manya muno arata akwa aria murugamaga hamwe nani ndamuhoya kindu mukahe na ndimucokagiria ngatho ni tondu wa kuhe mbeca icio muhea no decide kuria na njege gwika undu wika ati no ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ino ni ministry Ngai atuheire ya kota kuingira macinani uguo tukona undu tungiota gwika niga tuthie tuhunjie kiugo kia mwathani ngutaraga ngona ati guku kiharu nyumba iria twakite nyumba 17 ta ici 17 guku kiharu so ni turacokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa wendo wanyu na you can imagine murori wakwa ni njui ni uronio haha andu aya maraikaraga maica maya ti ringi muno mahota gukoma magikara maica ta maya riko matire na riko no kuo marethambagira na kwani na thina muingi muno makiria you can imagine itanda matire kanyumba kara mai maru gukunde na kau mari nako mateithitio no andu aya me haha wa mbere itura riri otoguo ndaigire hindi wengi ndirigite kuona andu mena wendo munene uguo ati andu aya makoretwo manyitirirwo ni itura riri ona kwaritu othe makanyitana tondu twakoria kanyumba gakitwo haha uguo ka mathirefu kahana atage kugwa onongono ndiika ni mafundi magite magwaka ndiui so but Ngai ni atutaithite tukahota wika maundu maria mangi mothe no ni njui ni tukugwetera kimanino kigeithia andu nigetha makimenye uria kuo mwiroreri reke njoe kamwe thimu ni kahorio tu please njoe kamwe kia no thie woe ugeithie na njokie ngatho muno kuri Ngai thie woe ndugakwo ni boyfriend kana muthuri witu no ni Ngai atukinyithitie haha ni ndokire mucio ndona wikarite ngiariria mwana ngugi na ngugi akinjigua na kiariria muthikiriria kana mwiroreri na giteka wa kunyitania na ithui ni ngenete muno koretwo ndi mucio kuma wira wambiriirio no muthenya mwitokire koretwo ndi gukuwira wothe ukirutwo na nganyitana na family no njokerie ikari aitora riri ngatho kuma wira wambiriirie ona nginya atumia ni maroka gukoroga magoka gutaha mai nginya kuruga makonania wendo munene muno na magakomena gikeno kinene muno ni undu wa mucio rero ikaraga riu ni ucenjetie ona maroria ni kwao ararutire kwindo ni mugunda arendirie kana niki no ni undu wa wendi waku we mwiroreri no kinyithitie bona ngugihana ukakanyitera mucio uyu no karuga maguo rugamite ni ni ngatho na gikeno kingi muno ngumucokeria thank you tukamucokeria ngatho cia mwanya oguo turathi na mbako tukumenyithia mucio oguo tukoretwo tugika ni ngwenda kwamba kumucokeria ngatho na mutanamba kwaria to ndirigite guthie matura maingi tuthiaga gwaka nyumba ukona nginya andu aitura no marakurihia nginya gutaha mai matingiteithia no guku ni kundu kwa mwanya muno ati mugoka mukanyitanira inyuothe mugacokanira guku mugateithia nigetha ati tondu mukwenda umwe wanyu ikare wega ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno na muturie wendo ucio wa Ngai na Ngai amurathime gutire mundu wendaga gwakirwo mundu othe angienda kwiyakira no riu he andu kinya he handu thina ukinyaga ugate nguo ona hakire handu akinyaga ihu ritirahithika na riko imana mundu othe akona na riu imari mundu akamenyekana ena mwana akuite noguo niguo mucio urakoragwo hana hena mutumia ungi twari nake ndi ngumuonete haya thire ku wa mweha ndugitugeithie tugeithie wamo eni na niĩ ndĩ mwega niĩ na ndingĩhota gucokia ngatho tondu ni kwirorera twirorera ona tukaigua kundu guku ona gwi kundu kugemu muno na ndimwire ona inyuĩ eroreri muturutĩire wĩra ũyũ
Ngai amũrathime na mwĩke wega onawe ngũgĩ wa Karanja onawe harĩa onawe mwenye ũrathimwo nĩ Ngai na ũthereme makĩria na ona inyuĩ maratũũrire njeki ona inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na cio ciana ciakwa iria ciothe cingĩroreire harĩa cirĩ Ngai acirathime na ciĩke wega amen hena mũtumia ũngĩ mwarĩ nake kũ tũgeithie maitũ nawe mũrĩega Tũrega mũno na njĩtagwo Nancy Njoku wa Irũngũ na ithuĩ nĩ tũkenete mũno tũrĩ andũ eroreri na arĩa matũteithĩrĩirie Ngai amũrathime na mwĩke wega na mĩhuko yumĩte Ngai amĩrathime na yongerere nyingĩ nawe Ngũgĩ Ngai akũrathime na harĩa ciumĩte na hinya ũcio Ngai akũhete akuongerere makĩria na ndũkanage na kũrĩa wathiĩ na bara Ngai agakũrathima ndũkanacemanie mũtino ũrĩkũ kana ũrĩkũ amen Ngai amũrathime mere magũitũikĩrie gathigũ kwa andũ arĩa me kũrĩa ndarĩithia ciana ciakwa Dani na Hezekia na Wang'ere othe na Wanjirũ na Roda na Ngai amũrathime ũikare mwĩna tha Wang'ere akoragwo kũ akoragwo Nairobi ũgĩũke thigũkũ Wang'ere na no ũcio ũngĩ twarĩ nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa harĩ ni tũgeithie mũtungatĩri no kanĩrĩra ũguo kwĩrĩria baba Nĩkĩtie kũmenya atĩ nĩtwacokagĩrio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani na rĩu ningĩ ngaicokia ngatho nĩ tondũ wa Ngũgĩ wa Karanja gũkaĩ tũkinyaria mũthenya wa ũmũthĩ na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ciranĩirie tũgaranĩire ũndũ ũcio wakorwo ũngenetie mũno tũkanyitanĩra wega ta itũũra rĩrĩ tũkaruta wĩra na ndũgamĩrĩirie andũ a ndĩ ta mũthuri wa itũũra ngacokia ngatho nĩ gũkena na Ngai atũre arathimĩte Ngũgĩ wa Karanja na mĩhuko yake ndĩkanage kĩndũ nĩgetha atuĩke wa kũrathimaga arĩa matarĩ na hinya ũndũ ũcio ingiuga arĩa matũteithĩtie ona arĩa matũikĩirie kanyamũ nĩgetha tũkahota gũkinya haha tũkinyĩte Ngai wa muoyo amarathime na meke wega na rĩu ningĩ amatũrie nĩ tondũ wa ũguo matwĩkĩte ũndũ ũcio Ngũgĩ wa Karanja kũrathima amen meke wega rĩu ni no ngeithie ciana ciakwa no ngeithie John Andrew na ngeithie nginya mũndũ gwĩtwo Florence Wambui na ciana ciake na John na ciana ciake me harĩa marĩ na gathigũkũ magĩtũririkane ĩno tabarĩra nĩ ĩtuĩkire ya ngeithini rĩu nĩ tũkwenda tũgeithio nĩ mwene mũciĩ mũthuri wĩ harĩa tũgeithie na agĩtwĩre ngoro yake araigua atĩa na baba wanĩrĩ nĩgetha tũkũigue Mwĩrori nĩ gũcokia ngatho na ngĩtaka rũgama ũguo gĩkĩ no ngũkena mwĩrori Jose nĩ ũramũigua nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũtwĩkĩire nĩ tondũ gĩikaro kĩu gĩkĩhana niĩ mũkĩtũmĩte kĩgeme ũguo kĩgemete ũguo nĩ njagĩte ũndũ ũngiuga kwĩ mũingĩ ona kũrĩ mwĩroreri nĩ no njugĩre nĩ wega Ngai atuĩke akũmatungatĩrwo kũrĩa mothe marĩgeragĩra na rĩu arĩa agaĩtĩkana maimage thutha kũrĩa guothe marĩgeragĩra ngĩkĩmoria nĩ wega tondũ nĩ ndigĩtũmĩra ingiuga no njugĩre nĩ wega kwĩ Ngai amen thank you maitũ tũgeithie mwathani agocwo amen marĩtwa nĩ Jane Njoki kana nyina wa Kabira niĩ no kĩama ndĩraraha Ngai nĩ agĩrĩire na Ngai ngagucanĩria Ngai wa mũrehire gũkũ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩahotire moe ngatho nyingĩ mũno ũrĩa wothe ũndeithĩtie nginya ciana nginya athuri othe no mwamũkĩre ngatho na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ngeithĩrio Alice Kabira na Mary Muthoni Aya, thank you. Hau nĩ hega. Ebu tusalimie tugeithie. Tũrega ona tarakĩigua geithania o mũndũ andũ mahetwo iheo ngũrani ĩni Ndamũgeithia mwĩroreri wakwa rĩngĩ mũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mũtũnyitĩrĩire namo mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra na njĩra nyingĩ. Thank you. Nyageria. Thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tugeithie tusalimie. Mwathani agocwo. Amen. Ngatho ndamucokeria eroya nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra harĩa mũtũnyitĩrĩire Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Tugeithie. Mwathani agocwo. Amen. No kuga nĩ wega na gũcokia ngatho kũrĩ mwĩroreri nĩ gũtũteithĩrĩria nĩ gũkorwo mũciro nĩ ũrahanĩte ũru mũno. Kaĩ ũrahanaga atĩa tarĩria ũrĩa ũrahanaga no ũrĩa ũrahanaga na ũrĩa ũhana thaa ici.
nĩ ũrahanĩte ũru mũno no rĩu thaa ici nĩ kĩrorerwa ona andũ nĩ maramaka ona ũkaigua kongĩũka kũrara gũkũ kũndũ kwega no kũmũcokeria ngatho na gũkinyia hau. Thank you. Heno ũngĩ we maitũ nĩ kũgeithania. Mwathani agocwo. Amen. Ngeri waka nyingĩ ndĩmũka nĩ honokete rũcinĩ rwega. Niĩ nĩ ngatho ngũcokia kũrĩ Ngũgĩ wa Karanja makĩria nĩ ũndũ wa kũririkana gĩikaro gĩkĩ tondũ niĩ ndĩ ndĩimba ya mũciĩ ũyũ tondũ ona ciana ciakwa irokaga gũikara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ngenete tondũ nĩ kĩhumbĩtwo riri na tũkarutithania wĩra na andũ arĩa matũrigicĩirie. Nĩ ngatho ngũcokia Mwathani wa moya mĩrathime na mĩke wega. Amen. Amen. Mwere cirio gũkũ nĩ iraigua. Aya, thank you. No ũcio ũngĩ ngwĩciria gũtĩ we mũthuri ũtũnyitĩrĩire mũno haha. Ndagĩtũgeithie. Nduke John yeha. Tũrega. Niĩ nĩ ndetwo John gũkũ wa Ndũng'ũ na ngoragwo ndĩ bundi. Na kuma rĩrĩa ũndũ wambĩrĩirie nĩ tũkoretwo gũkũ na Elija tondũ na nĩ ndĩraimagĩra wĩra ona thaa 11 ngateng'era ngakora harĩa makuamĩrĩire ngamateithĩrĩria. Ona mũthenya ũmwe nĩ ndatĩrire wĩra tũgĩkĩra buro ĩno ngĩmera nĩ ngũhũrithia andũ acio buro ĩyo na gĩkeno gitũ nĩ tũrageragia no ithuĩ tũtingĩra hoti kũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ no nĩ ũndũ ũguo kuonekete hinya na riri nĩ tũrakena mũno nĩ gĩikaro gĩkĩ. Tũconokaga mbere tũkarigwo tũkĩmũteithia atĩa Ngai wake nĩ arokire na amuonekanĩra Ngai akũrathime na mbere na gũteithia ingĩ. Amen. No maitũ nĩ ũgeithanirie nawe ũkĩrĩ o hakuhĩ aro naniĩ Karatho no ikarĩte thĩ no ũgeithanie. Mwathani arogocwo. Amen. Agocwo Ngai. Amen. Nĩtuge ihinda rĩrĩ nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ kuga nĩ tũririkanĩtwo maũndũ marĩa monekaga ta mangĩtangĩhoteka macio nĩmo Ngai ahotaga. Tũkenete nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa ũguo mwĩkĩte. Itũra rĩrĩ andũ makĩhĩtũka marahĩtũka makĩaragia. Rĩu tũnua twao nĩ tũtume nĩ tondũ Ngai nĩ okĩte itũra rĩrĩ. Ngai aromũrathima mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mũrutaga. Ngai amũnyitagĩre na amũnyitagĩre maũndũ-inĩ manyu. Amen. Ino o ũguo tũrarinia atĩrĩ nĩ imagine atĩrĩrĩ andũ arĩa marahĩtũka haha nĩ maronaga nyũmba ĩyo nĩ kũgweragwa. Na nĩkĩ ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Atĩ ngui no ũmĩre gũtige gũkũrũma na ĩtige. No thĩna Ngai atangĩkũruta we mwenyewe. Ona maũndũ maya mothe twĩkĩte rĩ andũ aya marabatara Ngai mũno gũkĩra ona nyũmba ĩno tondũ Ngai no oke amarute thĩinĩ wa mathĩna-inĩ marĩa mangĩkorwo me thĩinĩ wamo na matware thĩinĩ wa kũndũ kũmwe kũnene mũno. Kwĩna mũndũ ũkwenda ũtanatũgeithia na rĩngĩ ndĩndamũhingĩrĩria ĩni nyatũgeithie baba kwaria ni waikara gũkũngũĩra mwĩroreri wa gũkũ gwitũ ngiuga nĩ ndĩ mũrwanyi na mwene nyũmba ĩno ĩrakwo na mbere nene nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ aririkanĩte gĩikaro gĩkĩ na ta makĩria arathime arĩa othe makĩonete njĩra ĩno ya kũrehe ũtheri ũyũ na marathime na marehe na meke maũndũ ma ũnene na athiĩ na mbere na gwĩtũririkana na rĩnge gĩikaro gĩkĩ riri ũrĩa nĩkũkiuga nĩ wega tondũ kuma rĩrĩa gĩikaro gĩkĩ ambĩrĩria wĩra ũyũ wangĩkoretwo ngiuma gũkũ nĩ ngoretwo tũnyitanĩra na andũ arĩa othe mararuta wĩra gũkũ na nginya ndagĩka-inĩ ya ũmũthĩ. Koguo bata mũnene ũkĩra Ngai nĩ ngatho na makĩria acio magĩtũnyitĩrĩire ona ũtheri ũcio ũkĩonekete makĩria nĩ ngatho na kĩndũ gĩkĩata gũkiuga kĩrĩa hau. Amen. Thank you. Hena ũngĩ ũrĩa ũtekwenda kwaria nĩ atige kũheo. Ngwĩciria ti mũndũ ahingĩrĩria. Okay, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera o ũguo tũroiga we tondũ twarĩ haha tatarĩe nĩ maũndũ marĩkũ wonete gũkũ kuma tuoka. Niĩ na ngũrũgama na igũrũ. Niĩ maũndũ marĩa nyonete gĩikaro gĩkĩ Ngũgĩ wa Karanja ndĩ ndamona nĩ nyonete ũtugi mũnene wa Ngai na ngona maũndũ manene tondũ ũguo ũraigua o mũndũ wothe akĩaria ũhoro wa gĩikaro gĩkĩ nĩ marĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tũrageraga tũkona atĩrĩrĩ Ngai kaĩ ũngĩkiuma naku no Ngai nĩ aracokire areka atĩa aratumana gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩrarĩ mbica ĩrarĩ ĩtaroneka no nĩ tũrageragia tu harĩa twahota
tukageria tu o haria mundu arahotithagio no ri tuonete guoko kwa Ngai ni tuonete maundu manene muno na tukona riri munene muno oguo rauga thiku icio nini muno ni tutungatite haria tuhotithagio tatariria mwiroreri to ndare arakiona nyumba ndare arona ini ndije mwiroreri mwire hana atia gucoka uhugurirwa nyumba iyo wone riri munene na wone ciama cia Ngai uri ithuĩ turaraha twĩ gũkũ ona we wamĩona nĩ ũkũraha ciama cia Ngai nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ manene na matari nĩ nyũmba ĩhana atĩa nĩ ya rumu cigana nĩkĩ gĩakĩtwo nyũmba nĩ ya rumu ithatũ nĩ ĩkorogetwo nĩ ĩrahakwo rangi ĩna mabati merũ riko nĩ rĩerũ kĩoro nĩ kĩerũ babu nĩ njerũ ya mwanake nĩ njerũ tũngiuga atĩa tiga gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ ngũkena ngiona nyũmba ĩyo na nĩ tũkũmĩingĩra ithuothe ũguo raigua he mwaria wauga atĩ ona mũndũ nĩ woke akome kuo yanga nĩguo kũrĩ nĩ tũgokaga gũkũ tũkanyihagia mũthenya gũkũ tũkaiwa kĩruru gũkũ tondũ nĩ tuonete ũtugi wa Ngai Mwathani agocwo amen thank you otoguo rakigwa mũrori wakwa twari haha tũrĩ ithuothe na ndui kana hihi we mũthee ũraigua atĩa rĩu tondũ rĩu Ngai nĩ agũkĩ nĩ kĩrathimo nĩ kĩrahagwo nĩ mwene kĩo na nĩ ngũrikana twanyitania haha tũrĩa rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ no tũremwo nĩ kũninĩra andũ aya mathĩna maingĩ no tũmehererie thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ kĩrĩma harĩo tondũ gũkũ kũngĩ no mũhote kwĩribariba haha na harĩa ũguo hihi ta twĩre ngoro yaku ĩraigua atĩ onawe toguo twĩre nĩ atĩ wĩra mwĩrori nĩ maũndũ marĩkũ wonete gwaku ndina ikeno kenya muno tondu na ndigito no ngihota kuga tondu wa maiko marĩa ndĩrona tondu harĩa ndĩrarĩ ndingĩahotire kuhota kwĩragita no nĩ ndĩrona ciama iria irĩngĩtwo nĩ Ngai acio maranegena tafadhali matitwarwo bara hau ndĩtĩtwo nĩ ndĩrarigwo ona ingiuga nĩ tondũ ndĩrona arĩ nginya korokoro nĩ karemete nginya gwaka kĩoro nĩ kũraremete gwakĩka na nginya harĩa igũrũ kũrĩa ndĩrathiĩ mũndũ uma nũ ũcio ma Ngai ambohorere we Jeremy mũtitige gũtũnegenera atuanĩra nĩ tondũ Ngai nĩatwĩkĩirwo macio mothe ndikena mũno ndĩmũcokeria ngatho o harĩa mũndũ ahutĩria kawĩra karĩa mũndũ ahutire ndio nĩ njirĩte nĩ wega mũno no rĩtwa ndigũkĩgwetete rĩtwa yakwa nĩ David Kimani na rĩu nĩguo kĩrĩ mũciĩ ona mũthuri etagwo David Kimani kanitha wa Kabura na Kabura yakĩrĩkio harĩa angĩkorwo arĩ mwana ũcio gũtũmĩrĩ hĩndĩ twarĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ andũ itũra nĩ moigire mũthuri ũyũ aigĩte we nĩ arakuĩte ngoro biũ na akaiga rĩu niĩ ndĩrakinyĩte mũthia wakwa na Ngai arĩa magoka gwaka nĩ magagĩaka ndikĩrĩ na ũhoro tondũ rĩmwe mũndũ nĩ atindĩkagwo nĩ maũndũ kona-inĩ na tũgacoka nĩ njugaga atĩrĩrĩ maita maingĩ njugaga atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩna mĩciĩ tũikaraga rĩ ti atĩ hena ũndũ tũhete Ngai kana tũkamũnengerera tũkorwo twĩna mĩciĩ mĩega andũ aya marutaga ko andũ aya ko wĩra ko Ngai arathima mũndũ kũringana na wĩra mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ mũthuri ũyũ kũhũra mahiga kware ko Ngai arathimaga kĩo koguo rĩ arahũra mahiga kware nĩ imagine kũhũra mahiga ma gwaka ũguo no mũico-inĩ wake akorwo rĩngĩ ona ciringi 200 kana 300 koguo ti mbeca nyingĩ mũno cingĩhota kũmũteithia no tũtikanĩrie haha tuge atĩrĩrĩ kĩo kĩa mũndũ ti kĩo Ngai arathimaga no tha cia Ngai citumĩte tũkorwo tũikarĩte ũguo ona we ũratwĩrora maũndũ mena mandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe warĩ mũtumumu Mwathani akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ warĩ na mahĩtia ona nyina na ithe matirĩ na mahĩtia maũndũ maya mahanĩkĩte nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo tondũ ko mũthuri ũyũ nyũmba ĩno ndĩrarĩ hana ũguo nĩ tũngĩrĩ haha tũkiuga ũrĩa Ngai mwega tũtingĩrĩ haha tũnyitanĩte ũguo na tũtingĩronie wega wa Ngai maũndũ-inĩ marĩa me mothe koguo ona o Ngai kũmahũthĩra me case study ya kuonania atĩ Ngai no araruta wĩra kĩu no kĩrathimo kĩmwe kĩnene na gĩa kũmonia atĩ Ngai nĩ aramatwara kũndũ kũmwe kũnene na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa Mwathani mwĩrori wakwa toguo ũraigua kuma hĩndĩ twokire gũkũ ũguo na tũgĩkuonia nyũmba ĩrĩa maikaraga na twagũtĩkire through na tũgĩkuonia nyũmba ĩrĩa nene magĩikaraga na tũgĩkuonia mũikare ũyũ nĩguo makoragwo magĩikara tũgĩcoka tũgĩkuonia riko rĩao rĩarĩ na mũthemba ũyũ na tũgĩcoka tũgĩkuonio na kĩoro matiarĩ nĩ indo ingĩ ciothe ona kanyũmba karĩa karĩ ho gatiakĩrĩ kanyũmba gakĩrĩ kanene mũno nĩ tũiguithanĩirie ithuothe haha ũguo tũikarĩte thĩ tũkiuga andũ aya nĩ tũkwenda tũmanyitĩrĩre na tũmahe mũciĩ na tũkĩhoya Ngai ihoya rĩmwe tũkĩra Ngai ũngĩtũteithia Christmas ĩtanakinya andũ aya makorwo maikarĩte mũciĩ wao no mũririkane tũrari ũhoro wa last week
na tukira Ngai ko Ngai atuteithia muno Christmas igioka andu makorwo maikarite nyumba inyuĩ nĩ mũrona Ngai tacoketie mahoya Piu. andu aya Christmas andu arĩa angĩ magaikara kwao ona magakorwo mena kundu kwao na maikarite wega na togora kigwa mũrori wakwa nĩ tukotete gwĩka ta mũndũ tigano naguo ko mũnene wahota mũitu wa opanioro hanini tu orugamite oro uguo tu opanioro uguo nĩ tũnjũ nĩ tũgũtwara through nĩgetha wone wĩra ũrĩa hotete kũrutĩka hau uguo hau hena nyũmba ya rumu ithatũ na nyũmba ya rumu ithatũ nĩ weyo tũrathi na mboko tukĩmĩaka ore nĩ ĩrĩkĩtie gwakwo rĩu twĩhara nyũmba-inĩ ya rumu ithatũ hau nĩho tũrĩ nyũmba ya rumu ithatũ na nyũmba ĩrĩa tũrahotire kũmĩ extend nĩgetha rumu cio ndio kana muonete nĩ nene mũno nĩnjũĩ tũgũthiĩ kũu ũguo nyũmba ĩyo ĩna rumu ithatũ rumu ya sitting room na twĩna bedroom ĩmwe bedroom ĩmwe tondũ nĩ ya maitũ na mũthee ndĩkĩrĩ nene mũno no ya ciira nĩ nene mũno tũima hau ũguo nĩ twakĩte riko nĩnjũĩ nĩ tũgũtwara riko kariko kao nĩko methambagĩra na kariko kao niko marugagĩra ko no mũririkane na mũtikariganĩrwo thutha ũcio nĩ tũkũmathiĩ through no coke na gũkũ ũguo mũciĩ nĩ twotete Ngai nĩ ahotete gũtũteithĩrĩria tũgaka kĩoro na bafu o ũrĩa twĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩhota gwakĩra mũndũ nyũmba nene mũno tugaga atĩrĩrĩ nĩke tũgũteithĩrĩrie ume oro gĩkĩro kĩu ũrĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ wĩikare o ta andũ arĩa angĩ a kawaida Ngai tondũ nĩ arathimaga mũndũ tondũ haha tiho mũico wao Ngai no amatware na kũnene gũkĩra gũkũ ithuĩ tũgwĩka no kũmateithĩrĩria gwaka oro kamũciĩ oro kanini tu na twarĩkia kũmakĩra oro kamũciĩ kanini tu o ũguo koyo na mahiga maikare ta andũ arĩa angĩ na mũtũũrĩre wao matige gũteceka ta andũ arĩa angĩ koguo nĩ twakĩte nyũmba ya rumu ithatũ na tũgaka riko na tũgaka kĩoro na bafu na nĩngwenda gũcokeria mũndũ mũrata wakwa mũno nĩ anjĩrire no atũteithĩrĩrie gwaka kamũciĩ kanyũmba kau gakĩtwo ka mbaũ na karĩ ũguo kono onanie karĩ ũguo nĩnjũĩ tũgũthiĩ kũu ũguo ka mwanake karĩa kanyũmba karĩa kagwaga no ori nĩ kagĩrĩte karĩ ũguo koguo ori kau nĩ kanyũmba tũgwakĩte na njĩra nene na ndiamerĩte make ũguo no maragĩakire o ta nyũmba ĩyo ĩngĩ ya kawaida no nĩ sawa tũgacokia ngatho cia mwanya mũno koguo mũciĩ ũyũ twakĩte nyũmba cigana nyũmba ta inya so nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wĩrutĩri wanyu arĩa hũragĩra thimũ ngamwĩra mwĩtĩkĩre kũrũgama hamwe na ithuĩ na mwĩtĩkĩre gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ twerĩte Ngai angĩgatwĩkĩra maũndũ maya nĩ tũkamũcokeria ngatho ndũgĩtũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ekĩte tũtiamũrĩte nĩ tũkũmũcokeria ngatho andũ aingĩ mũno twĩkagĩrwo maũndũ tũgeka atĩa tũkariganĩrwo ona tũtanamba kuonia andũ aya tũthiĩ tũmatware through twambe twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtwara hau ũguo na hangĩya mũndũ gũtuinĩraga korasi kamwe rĩ tũcoke twĩre Ngai nĩ wega nĩ kũhoya wĩre Ngai atĩrĩrĩ maitũ maũndũ marĩa twakũhoire rĩ nĩ wĩkĩte tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ twamwĩrire angĩgatwĩkĩra nĩ tũkamũcokeria ngatho nĩ ekĩte kana ndekĩte nĩ tũbatiĩ kũmũcokeria ngatho ĩni haya rĩkĩ tũcokie ngatho haya Ngai mwega na mũiguathani tũkambĩrĩria ku mahinda maya tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩko marĩa ũtwĩkĩte mwathani wa mbere ũmũthĩ nĩ kĩheo kĩa muoyo maũndũ maya mangĩ mwathani marĩa mothe tweranĩire na twakũhoete mwathani nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũhingĩria mwathani na ngũrio ũmũthenya wa ũmũthĩ nĩoka kuona mawĩko marĩa mathiĩte na mbere na marĩa tongoretie mwathani na ũkamũhe hinya wa gwĩka maũndũ maya mothe mwathani rĩu nĩ twacokia ngatho ĩtarĩ mũthia mwathani na tũngĩgakinyia kũingĩra kirismasi mwathani no tũgagũcokeria ngatho makĩria ũguo tũgũcokeria ngatho na ndakwĩra na macio manini marĩa itanakwĩra nĩ ũmoĩ na nĩwe Ngai na mũrũgũ Jesũ mũkũũri witũ amen so thank you ngwĩciria tũgwĩka rĩ tũgũthiĩ tuonie mwĩroreri nyũmba ĩrĩa tũgĩakĩte o ũguo tũrĩ ithuothe tũthiĩ tũmuonie tũcoke tũke tũikare haha tumenye nĩkĩ tũtarĩ tũrĩgetha tumenye ũrĩa tũkahingũra nyũmba rĩ mwĩcirie tũkahingũra rĩ mwĩcirie nĩkĩ tũrabatara mũthenya ũcio nĩ tũkuona nyũmba ĩyo nĩkĩ tũtarĩ nakĩo maũndũ macio mothe twĩcirie tũgĩũka twarĩrĩrie ithuothe twĩ haha ũguo koguo ũkorwo wĩrĩrĩrie ithuĩ no gũkĩra tũgũkĩra nĩgetha ũtũtware through na watuĩka niĩ rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ gũka gũkũ ndiĩ ndoka rita rĩngĩ ona ndoka ngĩhĩtagia njĩra koguo no tũkĩre arĩa mekũhota gũkĩra tũthiĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha mwĩroreri tũkuonie ũrĩa Ngai arutaga wĩra rĩu ĩno mwĩroreri ĩno nĩyo nyũmba mwĩ witũ wa mbica ngwĩciria nĩ ũngĩronania nyũmba ĩno nĩyo nyũmba ĩno nĩ ya rumu ithatũ ĩno tũrakuonia arĩa mataingĩrĩte no maingĩre kũu thĩinĩ ĩno nĩ nyũmba ya rumu ithatũ arĩa mataingĩrĩte no tũingĩre ĩyo nĩ nyũmba ya rumu ithatũ na nĩ nyũmba ũkũhota kũmakomodate nĩ nyũmba twakĩte very spacious nĩ nyũmba ĩkũhota mũtikanegene tafadhali
mere matigai tuke excited muno abohorere yabai muhorere haya tuingire guku riu moi witu wa bisa thank you nejo eno neo sitting room na nejo twitikagira tuonagia andu tondu riu tutiwe ni maratwirorera rigi kwina mundu ungimerorera one ni marabatara gati amahe gati ndi horo wa ma nikio gitumaga tuonanie maundu ma ungirora sitting room ino ni nene muno na ndiwe niki kana mafundi muramaheire kitutieka nyumba nene tou no mafundi ni marakire nyumba nene muno guku ino niyo sitting room kugo niyo maikarite thi haha nyumba ino niki itari haha gubatara giti tubathia na TV guku ni kuri thitima waya ni chekere thank you ino ni sitting room ino niyo bedroom ino ni njega igira kuingira kai guku tuingire guku one oguo ino ni bedroom ungirora bedroom ino ri bedroom yo ti nene oguo koguo ino ni bedroom ya muthuri magwitaga atia ya wakabura na nikiri njega muno ino ni njega gukirira maraikaraga muno na bedroom ino mwirore bitu ni tugubatara gitanda nigetha andu aya maikare wega na maikare ro wega kono murore otugutura igithi tukaga nyumba simple ni acio maranegena matwarwo bara nigetha magikare wega na maikare wega na nibona ni kundu kwega riu ni marihataga acio niki marorania acio sawa tiuragio kitathiaga othoni haya tuthimwe no ri ungi ngero we mitugo miru moe atiga mwita kunya haya onjira ndandike ino bedroom ni muno rai nene ino ni nene muno na faga nyingi githiri kuliro kuma kiroko mwena ucio ino nayo ni bedroom kira kiratumire twake bedroom ino nene ri tondu kono mote kuona andu ni maingire aria maraingira moke mwena uyu turakire bedroom ino inene tondu ino no ihote gukua itanda na ithathatu tondu na tungiona itanda iria citagwo double decker ri twikire double decker ha ni guikara cina itanda ta ithatu na icio ni itanda ta ithathatu icio ni itanda nyingi muno koguo ino ni room nene muno automatically ni room ya ciana guikaragwo ni ciana cigana maitu tawithe to mari ukanginya thiguku mangiuka nginya thiguku ri nyatandatu na twana twao kugo riu mangikara guku ri nona ni mekuona handu meguikara wega iyo ni room ire turakuonia ni room iyo ni nyumba ni ya room ithatu no tuitomonie kitchen no thie mbere itu nigetha twirire Ngai ni akahingira hena mundu ngiraina rwimbo rumwe tuthi tukiinaga Ngai ni mwega haya ni twine ro gucokeria Ngai ngatho ari guo mwathi wakwa ni undu wa ciama nene uningi uroturo kumagio ni undu wa karu waku Emmanuel mukira icio ngatho ciakwa kuma nini-ini wakwa niguonete wi mwega Jesu iguo muthi na rucio riu ni uguo ni twamakire kitchen ono tutinda tukiingira muno kuu uguo kitchen ino ri tumiakaga tondu guti undu mareka no ga kitchen ga kurugira ri koguo arirugagira haha agacoka akaingira nyumba nene turega gwekira floor tondu riu ri guku ni egwakia mwaki wa ngu riu guku riu no riko riake gwikira hau ekira riko riake hau uguo ahote kuruga na ahote gwika maundu maria mangi mothe no tuge ni tuonete Ngai tondu na riko rira ungirigithania riko rira ri nario na riu ino Ngai amuhete no twire Ngai ni wega ni tondu wa kumuhe riko riri koguo riko twinario nyumba ya rumu ithatu na riko no tuthie haria kianda ni twotete gwaka kioro na bafu haha na Ngai ni arutete wira no raina rwimbo no ratongoria rwimbo yana ngora rimwe nie ngetigira
niguo ndoria ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambararia rĩu ũmũthĩ na rũciũ. Haya, rĩu na haha ũguo naguo na haha mwĩroreri andũ aya kioro kĩao tũtingĩahotire gũkĩonania nĩ ũrĩa kĩahanaga na rĩu haha Ngai nĩamateithĩtie haha nĩamahete bafu rĩu matirabatara gwĩthamba atĩ ciana ta rĩu mũtumia ũrĩa kwarĩ na njonothe nene mũno atĩ arethambĩra riko hau ũguo na riko rĩu rĩna rĩrĩ mwana no amuone akĩhetũkana nĩ ũru mũno mũciari kuoneka njaga nĩ gĩconoko kĩũru mũno rĩu Ngai haha nĩamahete bafu mũndũ arĩhingagĩra kũu ũguo na akaruta wĩra wake na akerĩkĩria na haha hena kĩoro ndĩto tũkiugire Ngai nĩ mwega koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo na gacũĩ kau mũririkane Kĩmani gathondekwo nĩ bundi gaka nĩ kega na nĩgetha kambatĩre nĩgetha gakorwo gekega nĩgetha gĩkĩakwo rangi rĩ gĩkorwo gĩkĩega koguo tuthiĩte oro ũguo rĩu tũcoke tũthiĩ harĩa rũgongo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũndũ wa rwĩmbo nĩ athiĩ na mbere na kũina na atongorie rĩu kĩetara gwĩthia kĩgoco menyo na igwĩka wĩonanie ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambararia nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩnguonete cia anake na airĩtu ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambararia rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Haya, thank you. Rĩu haha naho mwĩroreri ũtara twakũmenyithirie gaka kanyũmba karakirwo nĩ mũndũ ũmwe onogo ndikũmũgweta rĩtwa rĩake nĩanjĩrire nĩkwenda gwakĩra mwanake ũcio kanyũmba na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho harĩa arĩ ngĩona nĩ kanyũmba kega mũno gakĩtwo wega gaka nĩ ka room ĩmwe nĩ ga 12 by 12 nĩ gekũmũteithĩria tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩareka no kĩga gĩtanda gĩake na hote gũkorwo agĩthoma rĩ ĩno nĩ nyũmba ĩngĩ tũgakĩte gũkũ rĩu koguo mũciĩ ũyũ nĩ ũcenjetie biũ na nĩ mũciĩ ũkĩrĩ mwega na mũrori wakwa tondũ ũraigua andũ acio othe matirarĩ na itanda matirarĩ kĩndũ menakĩo tondũ nĩ kwenjera marenjagĩra mbito itingĩ makara mbaũ magakoma kũu ũguo so rĩu gũkũ matihota kwenjera indo icio rĩu gũkũ mekwenda gĩtanda literally na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke tondũ Ngai nĩ ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra nĩ ũrona niĩ o ũguo njugaga ona niĩ kiumbu gĩakwa kĩarĩ kĩũru gũkĩra kĩa mwanake ũcio ũrarĩ hau ũguo na nayo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmera atĩrĩrĩ onake Ngai no amũteithie agatuĩka wa gwakanagĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ rĩmwe Ngai nĩ atũgeragĩria maũndũ mamwe ona gwitũ mũciĩ gwitũ kwarĩ kwa ndoro nyũmba ya ndoro terĩa ona nĩ ndahotire gwaka nyũmba tukioya na mahiga tukioya na mabati nyũmba oro teno 2017 na Ngai aratũteithia rĩu thaa ici na tũrahota rĩu nĩ hĩndĩ ndakire maitũ nyũmba njega rĩu mũciĩ mwega wa ihiga na kugora korwo rĩu kuhana paradise nĩ kũndũ kwega mũno ngwenda kũmĩrĩria family no ndĩmere atĩrĩrĩ ona ithuĩ twahanaga oro ũguo matariĩ no mũthĩ tiguo tũhana Ngai nĩ ũkaga gacenji na mũtikĩrĩ na mũtikemene no korwo Ngai ararekire tũkene ma video ma tũmuonanie tondũ noguo tũkamuonithania rĩrĩa mũgakorwo mũgacĩrĩte nĩgetha mera atĩ nĩ mũkũrikana mũtumia ũrĩa wakĩirwo na harĩa rĩu nĩ areyakĩire nĩguo Ngai arutaga wĩra so tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo na ningĩ ona mũcokerie Ngai ngatho atĩ nĩ amũtũmanĩire nĩ andũ aingĩ mũno mena thĩna no inyuĩ Ngai nĩ ararekire muonekane tondũ no ngĩrora mũrũ wa nyũkwa na nyũmba ĩrĩa tarĩkĩtie ĩrĩa ithere onake ndarahana kũiguĩrwo tha so no inyuĩ Ngai nĩ ararekire muonekane tondũ rĩu ona koe na mbeca ithe ndangĩrĩkĩtie koguo rĩ mũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ aramuonire na amuona aramũiguĩra tha na aratuĩka wa gũkorwo akĩmũteithĩria ngwĩciria rĩu mwĩrori nĩ wakorwo ũkĩona nĩ twagũtĩke through wĩra ũrĩa twatete kũruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndĩmũririkanie nĩ thikũ 10 thiru tuokire gũkũ na tũkĩndikĩrĩra atĩ Ngai nĩ akenda tũteithie tũkwenda gũcoka oro harĩa nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũhote kũmenya maũndũ marĩa mothe tũkĩrĩ namo thank you tũkamũcokeria ngatho cia mwanya tũguo tũiga ngwĩciria nĩ twamuonithia
wĩra ũrĩa tũrutĩte no twĩre Mwathani ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na nĩtwacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũteithĩrĩria. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho tondũ niĩ ndikoragwo na mbeca ciakwa nĩ gũthiaga kũhoya kũrĩ andũ. Nĩngwenda gũcokeria ngatho eroreri yakwa arĩa mwĩtĩkagĩra kũrũgama hamwe nani. Ndamũhoya mabati mũkahe. Tũhe na mũndũ anjĩrire nĩ ekũhe itanda ta 4. Nyanjĩrire nĩ ekũhe itanda ta 4 na hena mũndũ na aranjĩra na ikondoro ciacio na anjĩrire nĩ ekũndũmĩra thĩinĩ wa ikondoro ciacio. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho. Nĩkĩ kĩngĩ wona tũtarĩ ta gweta rĩu maũndũ marĩa tũtarĩ we mũndũ wa kwaria nĩ mwega tondũ rũgama na igũrũ rĩu wahe ũhoro rĩu. Kametha ona gĩtĩ no mende gĩtĩ ya nyũmba ĩrĩa matingĩthũra gĩtĩ tondũ nyũmba ĩyo rĩ ũguo twamera nĩ nene nĩ ĩrabatara gĩtĩ na kametha ona gakabati gagũiga gĩkombe. Ũcio nĩguo woni wakwa. Gĩtanda githĩ ndũ akiuga nĩ wonete rĩu ndigĩtie itanda 2 na mwĩrorerie ona gĩtanda icio 2 ciatuka nĩ ndigaru ũngĩhutio nĩ ũhoro ũcio ona we wĩ harĩ ũrĩa ũratwĩrorera ũigwe nĩ ũrigwo nĩ tha ona gĩtanda kĩu no nĩ njũĩ kwĩna andũ angĩ matwĩroragĩra mataiguaga Gĩkũyũ ta mere na Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Gĩthũngũ ndiũĩ ukipenda na Gĩthweri niwaambia hivi wenye mnatuangalia kwa itakuwa atia wewe na mbere hivyo mnatuangalia. Tunahitaji matarajio mengi katika hii mji. Tuna hii nyumba mnaiona ni kubwa sana na inahitaji kitanda na meza na kiti na chochote inahitajika. Tunataka kabati ya kuweka kikombe, chakula mzee ikiwa moto inawekwa kwa kabati. Ndasema hivyo. Ni ageria ati andu ingi muno mangihota kana atia aikorwo mundu maraheo kwaria Gĩkũyũ akare mona nĩ kĩrĩa aragia rĩ nĩ Gĩthweri. So thank you maitu tukamũcokeria nga oguo twaiga tukaiga twina guku ni tugubatara giti aiko Ngai no agũtũteithia hau uguo tuhe giti seti imwe ni icio ni 5 seater ungituhe 5 seater no tukene muno nigetha tuke tuneane muciĩ uyu na niwega tumwire ati thaa ici ni hindi rangi urahakwo no kono wahota kuonania hari uguo mwirori witu wone mundu ucio tagwo Jeremy ucio urahaka rangi hau uguo mageithio uguo moere guoko na Jeremy ni wohakaga rangi citu nyumba iria ciothe muonaga tugiaka Jeremy ni wokoragwo akihaka rangi na ungirora rangi ucio turahaka ni nyumba citu ciothe iria twakaga rangi ucio riu koguo hena rangi ucio kuhakwo na hena ungi kwakwo haria kiando uguo ni wega izo you can come nigetha no ukike mwena uyu nyumba ino twaka marangi mothe mahanene koguo nginya nyumba karira ni tukwaka nyumba ona Jeremy ere ni tukwaka rangi ona karia ke haria kona muhake rangi neno muhake rangi na area na kiro na bafu nigetha muciĩ ukorwo wi muthaka na ukorwo wi uniform ndi hau ti hega. Hena kindu kimwe tugute thitima muno ta igoka ri okay mbere ya ciukite ri no tumwethere gacoro ro kanini tu na tucora tunini twikaga tukihingura nyumba gatikorwo ge very costly kaimaga thiku ici karaima 7,000 gacoro uguo gagakorwo kena matawa makuona kundu guku uguo kuwa ikorwo hau uguo Ngai no atuteithio tuhe gacoro kau ka 7,000 no tucokie ngatho. Giti kiu sofa set gitiri goro kiumaga 25,000 Ngai agigututeithio tuhe kametha kaimaga ciringi ngiri 5,000 kindu kimwe kiria ngenge guteithia nigetha ukorwo gituteithia no tucokie ngatho cia mwanya muno na itani turabatara miringiti guku turabatara indu ingi ciothe aiko Ngai ni guteithiriria hau uguo na wigwe ni kwenda kurugama hamwe hey nda icio nimeraga muhe I know ni muheaga na gikorwo hau no uhurire thimu namba yako ikorwo hau 0794308645 0799408645 hey indo icio ciothe na ni njui Ngai ni kumurathima na Ngai ni kumwika wega na tugucokia ngatho cia mwanya muno. Hena kindu itanahoya ki kundu guku nginya ikombe nginya iciko irira huthika guku matire gutire ni kuhoya ndirahoire
acokania ciothe nigetha mabundi marĩa matoka yatone ya kũmekĩrĩra mũtirĩ thani mũtirĩ na thaburia na iciko na kĩuguo rĩu rĩ gũkũ nĩ mathĩna ũrakĩtie mwaki no Ngai nake rĩ hena mũrũbani mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wone wega ati muthenya ũmwe Ngai nĩ arĩ gwĩkĩra kĩũndũ na niĩ nĩngwĩtĩkia muthenya ũmwe nani ona ithuĩ tũikarĩte haha ũguo no twage mũndũ ũgatwakĩra no nĩ tũciarĩte ona Ngai no marathime me kũrĩa marĩ tondũ hingo ciothe ũngĩkona handũ harekwo wega ũgathiĩ ũkahanda wega mũkwenda tũhingũre nyũmba ĩno rĩ Tuesday nĩ muthenya mwega nĩgũkũringana rĩrĩ na woni waku indo ciaku aca rĩu niĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrehokire Ngai tũraka nyũmba na thikũ ithano rĩ nĩ kũhingũra nyũmba next week Tuesday Tuesday tũke haha tũhoe na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyithia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũheane nyũmba ĩno tũke thaa cigana thaa 4 tũgatinda gũkũ nĩ tuge rĩrĩ tũkinye gũkũ kĩndũ thaa 5 nĩ andũ igana nĩ mwĩtĩte andũ itũra tũgĩkorwo tũrĩ andũ igana mũno nĩ mwakinya igana gũkũ tũgakorwo twĩ andũ 500 itũra rĩrĩ rĩothe nigetha rĩrĩ moke mone ũrĩa Ngai ekaga na tũgoce rĩtwa rĩa Mwathani tondũ ũcio no mũthenya ũngĩ wa kwĩra Ngai nĩ wega koguo gũkũ kĩma nĩ tũrabatara kũiganania gũkũ haha hothe haigananio nigetha andũ magĩũka makĩone riri mwerũ haha hothe haigananio na haha ũguo tuigananie gũkũ nigetha tũkĩone gwa kũkaiga hema haha ũguo hena kĩndũ kĩngĩ mũngĩra ndĩmũkĩre nakĩo no karwĩmbo nĩ mũkenda rwĩmbo kĩndũ kĩngĩ itĩ metha na nĩ tũkarehe tenti na coke turehe rwĩmbo hena kĩndũ kĩngĩ inyuĩ kũrĩa mũka mũno ni ũcio nĩ mũthenya wa na ingĩ muonera gathi gũkũ ndĩmũrehere ngĩmuonera gathi gũkũ ndĩmũrehere koguo nĩ ngũthiĩ kwĩbanga na otoguo maigua twĩna kĩrĩgĩro kĩnene mũno niĩ he ũndũ ũmwe ũngenagia mũno ndĩrenda kũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngenaga mũno ngĩona Ngai agĩkĩra andũ arĩa angĩ tondũ imenyithagia ndakuĩte tondũ mũndũ ũkuĩte angekaga maũndũ no ĩkona Ngai akĩrathima neighbor ũmenye atigĩtie oro mũkĩra ũmwe oke gwaku koguo rĩ twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hau na twambie kũhoera mũthenya ũcio ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday koguo twĩna Saturday na Sunday na Monday Tuesday tũke haha na we ũratwĩra tũhe indo icio ciothe nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo very successful na maũndũ macio mothe nĩ magakorwo me mega no ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ andũ acio metĩkĩrĩte gũka kũrũgama na family ĩno mũndũ gũkorwo ena thĩna ti kwenda gwake no harĩa mũtũrĩre wagaga kũmwagĩrĩra koguo we wagĩrĩirwo nĩ maũndũ ũkĩraga Ngai nĩ wega na ĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gũtap kĩrathimo kĩa aciari aya no ũtĩkĩre gũtwarĩria mũtumia ta ũyũ ũngĩmũhe ona kamũtu kamwe ka ngano nĩ agakena twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe na tũmũcokerie ngatho rĩu niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno tiga ndĩmwĩrie nĩ wega Ngai arĩa mwĩtĩkĩte kũrũgama hamwe na ithuĩ arĩa mũtũhete indo amwe muga mũtingĩenda kũgwetwo ona mũtingĩenda kũmenyeka nĩ mũraheana indo icio no mũkenda Ngai one maũndũ macio mothe na kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maya nĩgetha korwo tũtiekire rũgano rũrũ mũtingĩonire mũciĩ ũyũ na mũtingĩatũheire indo icio na nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno koguo ngwenda o kũheo mũndũ erĩ tu macokie ngatho na wa mbere nĩwe cokie ngatho nĩgetha nake tũcoke tũrĩkĩrĩrie ngũrũgama reke njoe kamweke gaka njokerie wa mbere Ngai ngatho tondũ hĩndĩ ndagĩire na rĩciria rĩa mũciĩ ũyũ ndamũrekeria atũmire njũke ndagereirie haha ndarĩ na bata nakuo ngĩkora mũtumia ũyũ nĩ kwĩyoga areyoga tuona tũtũ tũrathakĩra harĩa na niĩ nĩ ndoka eko cũcũ maranyonereria nĩ kwĩyoga rĩo ngĩigua kĩha kĩingĩ mũno na ngĩanjia kũria in fact ngĩanjia kũgĩa na wendi ũcio wa gwetha ũteithio ngĩteithia mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũyũ niĩ njokerie ngũge ngatho niĩ reke ndĩmwĩre ndathiĩte kwa MCA ndikũmũgweta rĩtwa ngathi kwĩ mũciĩ ũngĩ wa gũkũ ndikũmũgweta rĩtwa
na manjiraga jeterere na thina ni ukire na turetha solution ndathi kuria anake arika ria kwa igwa mundu kunjira kabati kamwe na ni jeterere magakinya magokanire no muthenya uria ndahenire namba ya ngugi ndathire tuikarite handu uguo na thuri na atumia ngihura na ni ria mbere na ndoi ni yao no kuoyoire muhurire iruhi akioera mundu atoe nu ona ndoi aramwira atia ndamuhe rugano rwakwa ona ndaigire ciugo igiri anjira ni sawa ndagika 15 ndikio ndireka nigukuhurira ahurira ngimutariria thimu-ini no ahurira njirite kuhuthira credit ya kure nguhurire ngimutariria rugano rwega umuthi the following day wari guku ngugi ngatho gucokia kuriwe reke njoe ringi kamwe kia kandi mucokerie inyuĩ ikaria guku mwiroreri ndirathia ngaruta amwe mugunda ukai muteithie kuruga mundu agoka mukaheana iria mukaheana thukuma ni mundu guo mwikite ngai twara murathima ndironia ni muhete gitio na mukahe mucio gitio tutigane gitio kia mucio uyu mutingerokaga ni ndakena muno na ndireigire o wendo ucio mwinaguo muthio na mbere naguo ngai to murathime we mwiroreri kire urarutire ya guteithĩrĩria mucio uyu ngai arokuongerera kindu na kingi itanda icio mucio ndoka guku twaingira na ngugi tondi ndaingira ringi ndakorire mathondekete makunia magekira macoya nimo makomagira mucio uyu gutire handu he mattress gutire handu harĩ na gitanda kira thondekagwo ni mbao uguo kaigerero andu acio magakoma na tikwenda kwao ni thina ngai witu ni mwega ni twerirwo mwiroreri ni werutire kuheana tungikuhoya uheane ona kabaciuke ciko kirathimo kinya ni gikerire ciakera muci uyu ngugindangiaga handu hangi angithi guteithia family ingi no njokie ngatho na njuge ni wega ngai wa moyo murathime amen. Thank you so much. Riu muthenya wa Tuesday muthenya munene kuri family ino muno magikomera itanda rita ria mbere muthenya ucio ndugakorwo wi burere muno ona magibati gukuma riu mambe maruge cabaci guku kurugwo cabaci macoke makome thinacara na kiroko tuke tukomokerie na kiroko muke mubokirie so muthenya ucio ni ugakinya muno na ni njui ni mugutu na mutuhe imirengeti miega nigetha andu acio na itanda na indo iria ciothe mungituhe nigetha tutuike kirathimo kuri family ino namba yakwa ya thimu ni 0794308645 ona inyuĩ othe guti mundu itagokera na kindu inyuĩ othe mwi haha o mundu guti kindu itagokera na kindu nigetha ritwa ria mwathani rigocwo tuthi na mbere na kuhoera uhoro ucio na tutikire kuya murigo uyu wi witu wi wothe Friday muthenya wa Tuesday tumatige makigoca ngai wao ni no ngwenda kugwetoro kaundu ka mwico tunjuge ni ati ni urona nie ndi na kindu ingiganira hari gukorwo ati twakite nyumba ino otoguo turaiga ithui guku twakite nyumba 50 was it tukinyitie 56 nyumba 56 nicio twakite na twakagira andu nyumba ta ici no anini twakire nyumba cia higa na tukamahe indo ingi ciothe ni njiraga andu hingo ciothe ni no kuhuthikaga kuruta wira wa mwathani ni ndienda kuonekana thini wa na nikio muonaga na ndirokaga guku na ndireka maundu maria mangi mothe ithui ni ngwenda kumwira ati mwita nyina wao akafura na akafura na ithe wa akafura mundu muhete nyumba ino ni ngai tu o ucio wika maundu ma kugegania tondu nani andu aria hoya mabati ni andu na itari ndatongana nao na maitho ni andu na itari ndona ona tutari twagomana nao riu koguo ri nie wira wakwa tu no kuhokeka heago indo cio ngehokeka ngaruta wira uyu na ngarikiriria ndarikiriria ritwa ria mwathani gatuika ria kugocwo koguo hingo ciothe ni kiritwa ria mwathani ria barare gukira maundu maria mangi mothe tondu gutire mundu ungiota gucenjeria mundu muturire tigo ngai we mwene tondu ni andu ingi muno aikorwo murathia nginya kwina andu aria muhete kura mukamathura na mukamahe kura na ni mwemereri no ni maremetwo na nikio ni njuga ni gutire giti ona kimwe nyenda kurugama tondu riri angikorwo acio thure ni mararemwo ni gwika ndireka ri no ni ndireka itari muthure ri ndagithie kwinyitaniria ngathurwo nemo ni gwika u ndirabatara gwika u ithu tukaga kuonania ati ngai ari okuo na ngai oneka ni tondu inyuĩ muoneka mukahutio na tondu mukahutio nigetha maundu mothe matuike ma kwagirira kaundu kamwe ngwenda kurikiria na kukwira gwa atiriri hena kana kamwe gaturite ndiugu paraphrase wega maturite mena thina muno ona ni magagia kuria makagia ruo ruingi muno ona ciana ringi ikigia na kiratu gatiekagira iratu makome na thina muingi muno no ni gathia Sunday school gakirwa atiriri ngai ni agoka na ngai ni mwihoke kuria ni ukagomana hamwe nake muthenya umwe ri
ni atungani na muthuri na atungana muthuri ri akimugurira gya kuria na mugurira gya kuria na akimurehera kiratu kana kau kamuriria atiriri iwe niwe Jesu uria njiragwo ni agoka sometimes ri Ngai no arege guka we mwenyewe no agutume tondu tandora matuhete indo ici ri ithe ti Kristo ukite thiini wa gikaro giki ati riu we utuhete kindu imagine family no roiga atiriri ati we niwe Kristo wao tondu we niwe witikirite Ngai akuhuthire nigetha maundu mothe matuike ma kwagira ngamucokeria ngatho cia manya muno nyu mutanogaga na muhoyagire muno thii na mbere na kwihokeka wira-ini uyu wa Ngai nigetha njikarage wega na hote gutungata wira wa Ngai nigetha maundu mothe matuike ma gukora makigacira namba citu cia thimu tuhe indo icio ciothe 0794 308 645 kira gitumaga nyende gukorwo responsible tondu nigetha mukanjuria twaremirwo ni kurikia nyumba naki na ntwamerire ati riu choose ni mweri cigana 17 mweri 17 toigite before 25 koguo nyumba twako tumihingurite ati Christmas itakinyite andu aya ni magakorwo maingirite nyumba yao na makona ni kundu kwega muno koguo tugacokirie Ngai ngatho cia mwanya muno na tutikunoga ni kwira Ngai ni wega tuthi na mbere na kumuhoera maundu mothe matuike ma kwagirira na oguo tuiga kimani guku ni guthondekwo kwagire undu wahota accommodate andu aria angi indo icio ingi ciothe hema ni ngamurehera ona public address ni ngoka na kila kitu ona uria gatuhunjiria ni ngoka nake nigetha tutige tondu nyumba ino ni itu tutie turamahe kuma muthenya wa Tuesday niguo gakorwo yanyu hwaini mugikara maundu maria mangi mothe hata ikorwo hena mundu ngenda kugweta kaundu ni no njugire tuhoithio hena mundu ngenda kugweta kaundu haya gicagure yumo wanyu atuhoithie wa Saimo ndutwambatie ku rugongo ku jisto ikaraga na umwire ukimuhoya umwire turabatara itanda guku na turabatara metha niki kingi no coke umwire ni turabatara thiguku no mwire na kimuhuko tutikaire wega riwe niwe wi ku rugongo riu niwe twatuma kuo niwe twagutuma gatwakirishe Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we ũtũraga muoyo mĩndĩ na mĩndĩ nĩ twagũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wĩra mwega Mwathani ũtũhete nĩ wega Mwathani nĩ tondũ tũtirarĩ na kĩhoto ona kĩrĩkũ Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ itũra rĩrĩ twanetwo marĩtwa maingĩ na twanario ũru Mwathani no nĩ ũkĩte ũgeka ũndũ mwerũ nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũratwĩrire atĩ kũrĩ ũndũ ũkaga nĩgetha ũkarehe kĩrathimo thĩinĩ wa itũra ana kana thĩinĩ wa mũciĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩtwo Mwathani nĩ ndungata yaku Ngũgĩ wa Karanja mũthamaki nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmũhũthĩra ithe witũ wa matu-inĩ twahoya mũthamaki kũrĩ na maũndũ matigarĩrĩire nyũmba nĩ njake na maũndũ marĩa mangĩ mothe Mwathani marutĩkĩte tũngĩkũhoya mũthamaki o toguo tũraga muoyo wĩtĩkĩre kũringaringa Ngai ithe witũ ndungata ciaku icio ũkoretwo ũkĩhũthĩra mũthamaki nigetha indo icio baba witũ wa matu-inĩ tũrahoya nigetha igakinyanĩra nĩ tũĩ Mwathani wĩna hinya wa kũmakinyĩra nĩ tũĩ Mwathani kũrĩ andũ magaga toro nĩ kũrĩ maũthĩna tũngĩhoya Mwathani maũndũ tũngĩhoya ũtũme andũ mage toro Mwathani ta ũrĩa mũthamaki agire toro rĩrĩa Daniel aikĩtio irima-inĩ Jehova nĩ tũĩ nĩ tũgũtwĩka maũndũ manene na itũra rĩrĩ Mwathani nĩ rĩgũthiĩ na mbere na gũkwambararia kũrĩ andũ matakũĩ na nĩ megũkũmenya wega Mwathani kũgerera nyina wa Kabura ithe wa Kabura Ngai witũ twahoya indo iria ciothe tũrabatara nĩ ũgũciheana nĩ tondũ nĩwe wĩnacio twĩraga indo ciothe njega nĩ ciaku na rĩu Mwathani nĩ ũgũciheana kũhũthĩra ndungata ciaku nĩ twagĩgũtĩa ithe witũ wa matu-inĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mangiuga nĩ monete Ngai nĩ tuonete itũra rĩrĩ baba na no tũgũthiĩ na mbere na gũkuona nĩgetha Ngai ithe witũ maũndũ manene matuĩke ma gwĩkĩka itũra ritũ Mwathani ona maũndũ marĩa tũrabatara Jehova nĩ ũramoya mbere ya twarie ũndũ ona ũrĩkũ Ngai witũ nĩ ũramamenya o ta ũrĩa ũrerire Jeremia ona mbere ya atanaciarwo nĩ wamũĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ woĩ nyina wa Kabura na nĩ woĩ ithe wa Kabura Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ woĩ ihinda rĩrĩ Mwathani ũndũ ũrĩa wanganangenia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthuri ũcio na mũtumia Ngai ithe witũ makoretwo mena wendo na nĩ andũ matakararanagia Mwathani ta ũrĩa mĩciĩ itũ tũkararanagia na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tuona atĩ rĩrĩa Mwathani mũndũ oka kũrĩ we Ngai witũ ndangiuma ũtheri twage gwĩta mũthamaki nĩgetha ũtongorie ndungata yaku nĩgetha kĩrĩa gĩothe Mwathani kĩrabatarania gĩgatuĩka gĩa kuoneka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na tondũ twĩraga Mwathani matũ maku nĩ maiguaga
ningĩ mwathani ũgatwĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩaku mwathani kĩndũ kĩagaga mwathani ũguo atwĩrĩra thigũkũ Jehova nĩ tũĩ nĩ ũgatuĩka magegania mũthenya ũcio twagĩkĩiga mũthenya ũcio wa Jumaine guoko-inĩ gwaku Ngai ũgatũhe rĩera rĩega mwathani barabara-inĩ mwathani ũkamagitĩra twaria thakame yaku mwathani nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ihinda rĩrĩ rĩragwo nĩ rĩa thigũkũ rĩrĩa ngari hiũhaga mwathani twaria thakame barabara-inĩ citũ mwathani nigetha Ngai witũ tũgakũngũĩra na tũkene na tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ tũriugaga nĩ tũkuonete mwathani na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũhe na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Nima nyina na ithe wa Kabura matirakararanagia niguo ndaigua hoya. Ndĩmetaga tũtutura. Matindanagia hamwe i. Makora makeria. Maragia maroranĩtio. Nĩkĩo maandĩko maigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 133 uga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro mwega atĩ andũ a nyũmba ĩno gũikara maiguanĩte akĩgati kũndũ kũu nĩkuo Ngai arekagĩrĩria kĩrathimo na ngwĩciria kĩrathimo kĩa mwathani tũkĩonete gĩgĩũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno o toguo tũiga tũngane gũkũ mũthenya wa Tuesday o ta tũkorwo tũkĩmwĩra tũhe irio cia kũheana hĩndĩ ya Christmas tũhei nĩgetha mũthenya ũcio maũndũ mothe makorwo me mega tũne hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. God bless you. Hello darlings, njĩtagwo Helen Kibali na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ofici-inĩ cia Terrain Africa Properties Limited na aya nĩ endia a mĩgũnda gũkũ Kenya. Na rĩu rĩ mena offer cia mambura ma Christmas na nĩ marakũhe offer ya mũgũnda wao ũrĩa ũretwo Barrister Garden Phase 2. Phase 1 nĩ yagĩthirire, Phase 2 ĩkĩrĩ haha na offer ĩrĩa marakũhe rĩ nĩ offer ya atĩ wagũra broti nya magakũhe broti ĩmwe free na magakumagaria na mbũri igĩrĩ cia gũkũngũĩra Christmas na family yaku. Oho wagũra broti ĩmwe magagũtindĩka na mbũri ĩmwe ya gũkũngũĩra Christmas hamwe na family yaku. Ũngĩgũra broti ĩno na installment magakwenderia na ciringi 350 ũkarĩha deposit ya 50 na icio ingĩ ũkarĩha na mũigana wa mĩeri 6. Ũngĩgũra na cash ũkarĩha tu 300 ũkegwatĩra broti ya 50 by 100 kũrĩa Matu Kivandini. Broti ici cie mita 800 kuma kũrĩ Thika Garissa Highway na gũkũ kwĩna maĩ na thitima na mathukuru na mathibitarĩ maũndũ marĩa mothe ũngĩenda nĩgetha wake mũciĩ waku me broti-inĩ icio. Broti ici nĩ cirigĩirwo na rũgiri na mabara nĩ mathondeke. Wetereire kĩ? Ũngĩenda gũciona nĩ tũthiaga site visit o mũthenya. Koguo no ũke haha Ruiru BD House 2nd floor room number C7 nigetha tũgũtware site visit. Oho no ũtũhũrĩre thimũ namba citũ nĩ 0794 355 161 ona kana no aranĩrie na CEO witũ etagwo Mr. Simon 0713 64 2221.